Mũrinde Ngai agĩũkĩra ehumbĩte nguo ĩkũnia ĩrĩa kĩhaya gũthaitha Ngai. Mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu, waigua mũgambo ta Nuhu wĩnyihĩrie Ngai. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Jehova Ngai kugerera kwĩ ndungata yake mũnabii Reverend Maina wa OTC, ĩrĩa Ngai arĩtie ya bũrũri ona thĩ yothe, ĩrĩa ĩkarekererio mweri 8 wa mũgwanja 2023 KICC kwambĩrĩria themwe ya rũcinĩ. Mũnabii nĩ umagarĩtio nĩ aini, atungatĩri na atongoria aingĩ a gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ Kenya. Ũkai inyuothe mwena wendo tũthaithe Ngai witũ nake nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ ihinda ikinyu Ngai arĩrie bũrũri ona ndũrĩrĩ ciothe. Ũkai mũkaigua ũrĩa Ngai arenda na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. maithori acio marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona